nginya kura mwena wa Narok. Pastor akataa kutuma malipo baada ya kunyolewa. Mũhunjia ũmwe nĩaramakirie Kĩnyũthi ũramwenjaga thutha wake kuga augire arehĩtire na irĩma cia kwao kũrĩa Tumutumu, arauga ndangĩtuma mbeca ba tondũ mũndũ ũramwenjaga aramwĩrire atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wanyenja-rĩ na nĩ handũ ngũguthũka rĩ njikĩria mbia ici kũrĩa ba-inĩ. Mũhunjia aramwĩra reke ngwĩre niĩ kũringana na ũrĩa njĩtĩkĩtie ndingĩtũma mbeca ba, either woe mbia cash ũthiĩ ũkerĩhĩre na ũtigane na mehia we mwanake ũyũ kana ndikũrĩha. Mũhunjia-rĩ arahunjĩirie mũthuri ũcio kĩahinya. Jamaa mraibu sugu wa Dozi adai mama ya ex alimroga asioe baada ya kumtimua bintiye. Mũndũrũme ũmwe nĩanegenetie mũtumia kana nĩanegenetie nyina wa mũtumia marĩ ndũgũ, akiuga nĩamũthiĩrĩire kwa mũganga na agĩitĩrwo mbũgũ, atĩ kuma rĩrĩa ateire mwarĩ maũndũ make mothe makoretwo makĩharagana. Rĩu arakoretwo akĩigĩrĩra nyina wa mũtumia ũcio wake atĩ nĩwe wakorirwo akĩmũroga. Andũ athiĩ kũmera kũrĩa mitaani maramwĩrire atĩrĩrĩ, we tiga igenyo nĩtũkũĩ ũrĩ wĩra wendaga kũruta ona nĩkĩo mũtangĩikaranĩria na mũtumia waku.